Kugacira kwa ukinyaniria wa nenda-ini guku bururi-ini kuonekete kuhuthiria Kenya na makiria mbeu njithi njira cia gwetha ndumiriri cia maundu matiganite, undu uria ona thengia ukorwo uri wothi wa na mbere ucungiriirie mbeu njithi gutua matua maingi ma miturire yao matekunyitwo guoko ni mundu. Ni ikinya nyitite mi sekta-ini ya githomo monete uri ugwati kuri gikundi giki makiria riria marabatara gutua matua megie rucio rwao. He bata wa gukorwo na monanio ta maya tondu maybe information uria ukona in their social media uria ko interpret no magutaririe makiria uwerewe na njira ingi ngurani kando nayo itariirio hau. And again, physical contact, you build rapport with them na magutaririe makiria. Makiaria hindi ya monanio ma githomo kiharo-ini kia Whispers tauni-ini ya Nyeri, atabania na onania maroria mbeu njithi kuhimbiria wethi wa ndumiriri kuma kuri honge iria marabatara ndumiriri ciao, amuti maundu mothe makoragwo manikitwo nenda-ini. Ona tugithiaga mbere na technology, andu matikariganirwo ni njira cia tene cia kwaraniria. We need to build connection na maundu mangi maingi maria matuthiururukiirie. Technology ona yokari he maundu turabatara gwika ma moko matangikwo ni technology. Gutire mujenzi kana mundu mwithi utari social media. Koguo export zira ciokaniriirie andu he muruto wi kundu kuraihu atakuhota gukinya ku Nyeri. Koguo undu uria ngitukinyira naguo ni gukaha ni guthie social media-ini gutwetha ha. Koguo it's very important export ici cikaheldwo andu magoka ciaria me hakuhi na cikahota ku live stream social media-ini niguo aria mekurehi makahota guciamukira. Monanio maya matanyite guteithia aria marikitie mathomo kwigwatira kothi itiganite kurumira riendekithia ria thirikari ria Kenya na makiria mbeu njithi kwigwatira kothi niguo mekorie. Ni wega kurehagwo kindu ta giki tondu wa mbere riu ta uguo tuge mundu agite ta D kana D- ri no kaguku ni akota guthomithio wega na kuonererio gacira kega na kuonio course iria angihota gwika na grade yake niguo ndakanoge grade yake ni orire. Githomo gitire age na githomo gitire mwisho na githomo thia cenjaga kumbo mahinda kwa mahinda. Nikio tumire njuke haha nigetha nyone university ciri guku nikiraheana marihagia ati na division niki. Besides gutariria andu ni kumangiona wira tha iciri ni hari nginya factor ya riri tweherie mentality ya kwira ati no nginya tuthome wira fulani no nginya njike BCom nigetha ngandikwo hana. Moko maya makuri ni mabatie maguthukumire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.